Mateithie
kĩama. Wene nĩwe ũtwĩrĩire Mwathani atĩ twakũrehera gĩcunjĩ gĩa 12 gũtũhingũrĩra ndirica cia irathimo wĩtĩkĩre kũhingia kiugo gĩaku Ngai. Na warĩkia gũtũhingũrĩra ndirica cia irathimo tũkũmĩre cianangi cia mĩhĩrĩga yothe cia indo iria ũtũhete Mwathani, ũtũkũmĩre cianangi tũnyariirĩte mũno cia ũgima wa mwĩrĩ, ona ũtũkũmĩre cianangi irananga ciana iria ũtũhete na maũndũ marĩa ũtũhete. Mwathani, andũ aya matũrĩtie maru kĩgongona-inĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twameta arathime Ngai. Ndagũthaitha Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, warĩrie kĩrĩa gĩatigara mĩthuko-inĩ yao gĩtuĩke mbegũ ĩrĩa ĩciaraga, nĩgetha ĩciare maita igana, na nĩguo meyonere ũnene na ũtugi waku. Kĩmarathime rĩu Ngai na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai mũkũrũ. Twarĩkia gwĩka ũguo, ngwenda kũ-invite andũ arĩa maciarirwo mweri wa Januari nao moke waciarirwo mweri wa Januari, kana wĩna mbaca ya ngatho kana ndũrĩ wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokia ngatho, koguo ũke ũtumie maru tondũ Ngai aroraga ngoro, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Yuthi, thiĩ na mbere. Njetereire andũ arĩa maciarirwo mweri wa Januari. Jehova Maria Maria Sia Marara
mwathani nigetha kiugo gĩaku kĩhingie atĩ nĩ ũgatũhe kĩhoto gĩa kuona njiarwa ciana cia ciana citũ. Mwathani ũromaririkana Ngai arĩa mararera mena ihinda mũritũ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ challenge iria ciĩkuo cia mũtũrĩre, kĩgongona kĩa matu nĩaragĩria mĩtũrĩre yao nĩgetha maheage kĩrĩra gĩa kũgegania, maheanage kĩrĩra gĩa kũgegania kũrĩ ciana ciao. Kũrĩa Mwathani tũremetwo, wee nĩ ũĩ, ĩtĩkĩra gũtũũkĩra. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa ũrathimĩte ũgakinyĩria ihinda rĩa kuona njiarwa ciao. Mwathani, kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrogocwo. Ithe witũ twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũiguana, nĩgetha kĩrĩro kĩrĩa kĩrarehwo nĩ andũ aya at different levels, Mwathani wee nĩ ũĩ rũĩguo rwa ngoro ciao. Mwathani maithori mao maihũkia nyarĩrĩ ciao, twagũthaitha Ngai ũtuĩke wa kũmaigua na ũtuĩke wa kũhonia ngoro ciao na mĩtũrĩre yao ona maũndũ mao marĩa makwanĩte. Magia rĩu thutha ũyũ Ngai, gĩa kĩrĩa gĩothe megũtũra twamĩta mĩaka ya kĩrathimo, gĩa kĩrĩa yothe megũtũra mĩaka ya ũhotani, Mwathani ndũkanareke mahotwo, maiguĩre tha na ũtwarane nao na ũmanyitĩrĩre, mũrũi mbara mũnene marũĩrĩre, nĩgetha makona mĩaka ĩngĩ mĩingĩ na magocage rĩĩtwa rĩaku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonia witũ. Happy birthday dear lovers. Tutaratũmenyera happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear lovers. Many more. Many more. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear lovers. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear kanitha mũrĩo. Mwathani arogocwo. Ngwenda o kuga hanini tondũ andũ amwe tũtiumana gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, tuge nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe yuthi ĩna kĩoneki na yuthi ĩngĩka maũndũ manene. Nĩ ona mũndũ mũkĩramona maratũiga thĩ, no athi wakũra-rĩ, ona ithuĩ twendete tũigaga. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu ona gũtungata mũkĩgoca Ngai. Tuge yuthi ĩno nĩgetha mathondeke system njega ĩngĩthiĩ magongona-inĩ mothe o ũrĩa mangĩkorwo maigana, na marutaga wĩra ũcio kahora kahora. Na ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ marakorirwo makĩethambia nĩgetha marĩkĩrĩrie, gũtuĩka matirĩkĩtie marĩro ingĩ marenda. No indo ici waciona ũguo ti cia ciringi igĩrĩ, ici nĩ makĩria ma ngiri magana matatũ ĩkomete haha, na nĩtũgũcokeria ngatho tondũ ithuĩ matigĩtuĩkĩte arama mĩega, nĩ marahũthĩrĩte wega mũno. Na koguo indo ici nĩtũciamũrire service-inĩ ya Gĩthũngũ na nĩtũkwenda kũmũthaitha mũno mũno. Ici tũtiragũrire cia gũikaraga gũkũ kanitha-inĩ, tũracigũrire cia biacara. No gakĩrĩrĩria rĩu mũndũ ũguo indo ici mwĩtĩkĩre gũkomboragĩra yuthi itũ rĩrĩa rwĩna magongona, na nĩ cia goro na nĩ cia bata mũno. No nĩndĩmerire ici ikanakomborithie kĩrabu. Hau nĩtũiguithanĩirie, no rĩu magongona-inĩ marĩa mũgũkorwo mwĩnamo kana nĩ mohiki mwĩnamo, mũgwĩka birthday nene, macini ciao no ciĩtĩkĩrie birthday nene, kĩhiki kĩnene na no ciĩke kaũndũ kanini. Kana tiguo mararĩki kuma harĩa thĩ nginya koguo-rĩ maracemania na mũndũ harĩa araiganĩra. Mwĩtĩkĩre tũma-support tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũma-support indo ici no marĩgĩtwara kwao, ti ũtonga witũ wa kanitha. Na definitely rĩrĩa makĩbatara ona ũkĩndũ tũgagĩtiga gũcoka mũhuko mũno. Koguo mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mũkĩma-supportaga, ũiguo na maheo mbeca magũre gĩkombe matiagũrire ngumu, si ndio? Magũrire gĩkombe. Youths, we appreciate you so much. Na nĩmuonagia ũrĩa andũ mangĩhokerio maũndũ manene tondũ nĩhokekete na kaũndũ kanini. So keep it up and may the Lord bless you. Mũtikĩmahũrĩrwo
Thank you, Muno, and Gomi Kazi. Haya, twambirĩrie ũmũthĩ nĩguo Sunday ĩrĩa tũratũgĩrio nĩ ayuthi, koguo mũrakĩona nĩgeria kũruta wĩra mwega iria ũkoretwo nĩ Mwathani. Rĩu ũmũthĩ bado no tũrenderea gũkũngũĩra bandi ciothe maciarĩtwo mweri ũyũ wa Januari na tũkera kũrĩmĩrĩria tarĩki 6 mweri ũyũ ũkĩte mwaka ũyũ. Ayuthi inyuothe nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ mwĩtĩirwo gĩkombe gĩa kahũa nĩ thirikari ya Kenya. Haya, kwĩna registration ya amemba a kanitha ũyũ witũ kwambĩrĩria tarĩki ĩyo mweri ũcio tarĩki 6 mweri ũyũ ũkĩte na marĩ icunjĩ igana. Kũrĩ na irathi cia confirmation na arutwo othe nĩ marorio magĩre evangelist tafadhali. Na senior departments mena matangazo na maruga atĩrĩrĩ, kwĩna registration kwĩ atumia othe mũrorio magĩtĩo. Mũndũ ũtaendũrĩte kana kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 400 ũkagĩa na ũciarĩri wa atumia. Na kwĩ mũtumia ũngĩ ũteyandĩkithĩtie aca kwĩ mũmemba wĩyandĩkithĩtie mũndũ mwana mũndũ ũcio mwamũre gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union kũrĩ new kwerũhia kambĩ mĩciria tafadhali kũrĩ andũ a digital nĩkwĩrĩgĩrwo aya andũ a Jerusalemu nĩ mũrorio gĩthomo kĩanyu aca nĩ inyuĩ mũgatongoria kanitha tarĩki 13 mweri ũyũ ũkĩte. Nĩ mũragũra gĩtĩo mũgatia wa ũcio gũtĩa gĩthomo kĩao gĩa Tuesday nĩ gwa Samuel Musabi Musa Jumaine. Twĩna marũa kuma thirikari nene ya Kenya ĩkĩnyitithania na kaunti ya Kiambu na ĩratwĩra twĩrĩre kwĩna gũthecwo kwa njanjo na mena matanya ma gũtheca andũ 1,000,000. Nĩ mũrorio ũrĩa ũtathecetwo gũthecwo gũkũ nĩ gwa tũhũ, ũrarĩrio ningĩ gũthecwo njanjo kwĩgitĩra mũrimũ na nginya gũtuĩka wega. O ũguo hena marũa mangĩ kuma Nyandũna ward na nĩ gũtũmenyithia arĩa othe matwendekera muoye kura na gĩtĩo tafadhali kuma tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ na tarĩki 6 mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte. St. Max Mugui kuma tarĩki 3 mweri ũyũ, Kĩrangari mweri tarĩki 23 na St. Matthew Mugui tarĩki 3. Kĩndũ ũrabatarania nakĩo no original ID card kana passport, valid Kenyan passport. Hena kũmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya Emma James Kimani Kahũri nĩ mũnyiti nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Emma James Kimani Kahũri kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaine mweri 25 Januari. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyite mbere ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwake mũciĩ Kiambu ũmũthĩ thaa 8 cia mĩaraho. Mahoya
aratuganĩirio tũgathiĩ harambĩ ya gũcenjia mbeca cia mũtumia wake Rachel Njoki Mwai cia kũrĩha thibitarĩ ya Joseph Mission Hospital kwa mũciĩ Abadia mweri 6 mweri ũyũ ũkĩte. Ũnyitanĩri waku nĩ ũgakũngũĩrwo mũno. Fredrick Chemũthami na Kaunti. Na gĩrĩkĩrĩria kwĩna kanya ya gũcokia ngatho kuma gwĩ captain ũrĩa tũramwĩrire Fiona Sani na arauga thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ihinda rĩu.
twagĩkũhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ ũrotuĩka wa gũtwarĩria o mũndũ na rita rĩake. Metha Mwathani nĩ njare mbere itũ, tũrahoya Mwathani ũrotũhe irio citũ na ũrotũhe mũgate wa ũmũthĩ Mwathani. Arĩa Mwathani maiguaga kiugo gĩaku Mwathani na ũndũ wa kwarĩrio na kahora ũrotuĩka wa kũmakinyanĩria Jehova Ngai na mũgambo wa kahora Mwathani. Arĩa maiguaga Mwathani na kũgũthũkĩrwo Mwathani ũrotuĩka wa kũhingũra ngoro ciao matuĩke wa kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Na niĩ ndungata yaku ndahoya ũtuĩke wa kũndũmĩra na ũtuĩke wa gũtheria, nĩkĩo na ngĩtuĩka wa kũheana kiugo gĩaku ũrotuĩka wa gũtũikũrũkĩria Roho waku Mũtheru, nĩkĩo kiugo gĩaku gĩkorwo na handũ ngoro-inĩ citũ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo kanitha. Ha marĩtwa njĩtagwo Jeni Nyagũthie wa Wairimũ, na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ atuĩkĩte wa kũhonokia, na ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini ndĩ wa mĩaka 10. Koguo ngĩrũgama mbere yanyu nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ahonokagia ona ciana na agatũũria. Praise God. Atĩ Ngai nĩ ahonokagia ona airĩtu anini na magakorwo na wĩira atĩ ti-itherũ Ngai nĩ atungataga ndungata ciake. Na wa mbere ngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kau, ona kamweke ga kwaria na inyuĩ na ga kũmũtungata. Njokerie Rodin witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kangĩ twĩ andũ ethĩ a kanitha ũyũ tũkorwo nĩ ithuĩ tũramũtungata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. So we don't take that for granted and we say thank you and we say thank you. Ũmũthĩ nĩ tũthomeirwo maandĩko matheru kuma kĩambĩrĩria 45 nĩ kĩambĩrĩria 45 kamuhari kainya nginya kenana. Kĩambĩrĩria 45 or Genesis 45 from verse 4 to 8. Na twacoka twathomerwo ithomo ritũ rĩa kerĩ kumia Mariko 11 kamuhari ga 24 nginya 50. Mark 11:24 to 25 harĩ andũ arĩa matagũkinyĩte. Na kĩongo kĩa kana message ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndĩnayo nĩ or the theme of today atĩ kuohanĩra nĩ rĩathani. Forgiveness is a command. Praise God. Atĩ kuohanĩra nĩ rĩathani. Na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kuohanĩra. Na ũrĩa tũgũthomeirwo hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis nĩ ũhoro wa Jusufu kana Joseph ũrĩa akorirwo endetio nĩ ariũ the brothers ariũ a ithe kũrĩ bũrũri wa Egypt. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu akorirwo endetio nĩ ariũ a ithe, na hĩndĩ ĩrĩa makũraga ariũ a ithe nĩ mamũiguagĩra wĩiru na magakorwo na ũndũ ũcio matakũmwenda tondũ nĩ endetwo mũno nĩ ithe wao. Na ĩgĩkinya handũ
because he was planning afangaga gũka kũmũhonokia. Na hĩndĩ ĩyo Jusufu nĩakorirwo agĩthiĩ akĩendio bũrũri-inĩ wa ũkombo. I'm just giving a history. Nĩendio bũrũri-inĩ wa ũkombo atwarwo kũrĩa Egypt. Tũkona Jusufu nĩagereire maũndũ maingĩ. Okorwo nĩ mutumia wa Potifa nĩendaga gũkoma nake Jusufu tondũ arĩ na ũngai thĩinĩ wake akĩrega. Na thutha wa kũregana maũndũ macio mothe tondũ there was something in him, tondũ nĩarĩ na ngai thĩinĩ wake, Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Jusufu aragerera maũndũ macio mothe nĩakorirwo agĩikio njera. Na aikirio njera nĩ mahĩtia matarĩ make. Na hĩndĩ ĩrĩa njera, he interpreted some dreams to andũ arĩa marĩ nao njera. No na andũ acio marĩ nao njera amainterpretera mathire na makĩriganĩrwo nĩwe, kana ũrĩa merĩte makĩriganĩrwo nĩwe. Na maita maingĩ wĩ ta Jusufu nĩnjũĩ nĩaiguaga ruo nĩgũkorwo we akoretwo agĩka maũndũ marĩa me mega, no maisha haipeleki vizuri. Praise God. Na hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa njera tũkona nĩaikĩtio njera, nĩendirio nĩ ariũ a ithe bũrũri-inĩ wa ũkombo, agakorwo nĩagereire maũndũ-inĩ maritũ. Na in one way or another, no tuge Jusufu nĩarĩ na ũndũ ũcio wa gũkorwo mũrakaru kana kũigua nĩahĩtĩirio. Praise God. Kana akaigua yani andũ no wĩre andũ arĩa mũciaranĩirwo nao nĩo marakwendia kana nĩo maragwĩka maũndũ ona marĩa ũtangĩciria. No maandĩko maratwĩra atĩ thĩinĩ wa hau tũthomeirwo atĩ Jusufu hĩndĩ ĩyo etio nĩ ariũ a ithe na atwarwo bũrũri-inĩ ũcio wa ũkombo. Agĩkorwo kũrĩa atwarirwo, he became somebody who was great. Na hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũnene agĩkorwo second in command thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt. Na hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa na ng'aragu nene mũno. Na kwĩna ng'aragu nene ũguo mũno, ariũ a ithe nĩmokire nĩkĩo mone kĩndũ something to eat, kana nĩkĩo to save their lives. Na hĩndĩ ĩyo Jusufu twathomero maandĩko akĩra ariũ a ithe, okokai harĩ niĩ, kana come closer to me. Atĩ niĩ akiuga I'll make myself known to my brothers. Atĩ nĩngwĩmenyithia kũrĩ ariũ a maitũ. Na nĩmamakire mũno na makĩona Jusufu akĩrĩhanĩria. Mwathani agocwo. No kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Jusufu ndarĩ na ũndũ ũcio wa gũkorwo amakuĩte, no amerire come closer to me. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mokokire akĩrĩra mũno akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jusufu ũrĩa mwendirie thĩinĩ wa bũrũri wa ũkombo, no na mũnyendetie ũguo-rĩ, inyuĩ mwanyendagĩra maũndũ matarĩ mega, no Ngai nĩwe watũmire mũnyendie
bũrũri wa ũkombo. Na hĩndĩ ĩyo mwanjĩtirie-rĩ, the Lord went ahead of me and he made a way for me. Hĩndĩ ĩyo mwanjĩtia bũrũri-inĩ wa ũkombo, akamera nĩ Ngai wetĩkĩririe ũndũ ũcio ũhanĩke. Mwathani agocwo. Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Ngai, the Lord went ahead of him. Tondũ whatever he carried, no mũhaka it would come to manifestation. Mwathani agocwo. Ona maita maingĩ no ũkorwo ũragerera maũndũ maritũ, no ũkoria Mwathani nĩkĩo ũragerera maũndũ-inĩ maya maritũ mũno. And I'll give an example ya mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Ũkorwo wĩ hau wĩ ta mũciari, ciana ciaku cianakũhĩtĩria. Ĩtiguo? Mwanahĩtĩrio nĩ ciana cianyu na kĩhinya. Kwĩna kĩhinya ya kũnyua, kũrĩa, kũgũa na kũharaga. Ciana citũ no ikorwo cirĩ cia tũhĩtĩria. Ona we wĩ ta mũciari no ũkorwo nĩ ũrĩ wa mahĩtĩria. Mwathani agocwo. In one way or another. Ĩtiguo? Ona rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũthomaga nake, Mwathani agocwo. Rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũrutithanagia nake wĩra. Ona no ũkorwo mũndũ ũrĩa ũmũhĩtĩirie. Ona mũkoragwo praise team hamwe. Praise God. And not praise team. Ona rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie nĩ mũtungatĩri. Mwathani agocwo. No kaigua wĩna ũndũ ũcio wa gũkorwo ũgĩkuithania, ũgakorwo wĩna mũrigo mũritũ mũno thĩinĩ waku. Am I speaking to somebody? Yes. Ũgakorwo ũkuanĩtie, ũgakorwo wĩna ũndũ ũcio wa kũigua ngoro yaku ĩngĩtũhĩre. Na hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ-inĩ me maritũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthuri agũtigaga. Kana nĩguo atumia? Hĩndĩ ĩyo ũragerera maritũ, hĩndĩ ĩyo wĩ werũ-inĩ, nĩguo ciana ikoragwo, ũyũ nĩ kũnyua, mũthuri nake nĩ kũharaga. No ũgakorwo ona ũkarigwo kaĩ Mwathani eha. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo na ruo ngoro na ũkaigua andũ acio nĩ ũmakuĩte. No ũkaigua wĩ mũritũhĩre ngoro-inĩ yaku. No kiugo kĩa Mwathani ũmũthĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, you need to let it go. Praise God. No nĩgũka hau nitakuja hapo baadaye. No ngwenda tũcokie meciria maitũ na thutha. Hĩndĩ ĩyo ũhĩtĩirio nĩ mũndũ-rĩ, wee waiguire atĩa? You know, nona mũndũ ũcio ũkũhĩtĩirie, waiguire atĩa? Na rĩngĩ ona mũndũ ũcio ũkũhĩtĩirie mũrutithanagia nake wĩra, ũramwona mũthenya, okorwo nĩ kanitha ũmenye ndagũgĩthama, agũgĩkorwo kuo, okorwo nĩ praise team, ona we ũkaigua nĩ wahĩtĩrio, ona ũkauga niona nĩndatiganĩria wĩra ũcio, ona ndirĩũkaga kanitha. Mwathani agocwo. Kana rĩngĩ ona nĩ mũhunjia akauga two praises. No kaigua rĩu ũgatungatĩra rĩngĩ kana kumĩra hau mbere ndũkaumĩra rĩngĩ. Tiguo? Andũ a praise nĩ moĩ hau na mwĩkĩte practice, ũkona ũgakorwo na ũndũ ũcio na gũkua mũtungatĩri, kana ona ũgakorwo na ũndũ ũcio wa gũkua athuri a kanitha kana arĩa mũtungataga nao. Kana rĩngĩ ona arĩa mũratungata nao ũkona mũndũ ena gathirĩ gaku na ndakũrĩhĩte ena kĩratũ kĩerũ. Rĩu wĩ ũkĩingĩra kanitha ũguo
mũtũrĩre waku. Ũgakorwo na ũndũ ũcio wa gũkua na gũkua andũ. Na hĩndĩ ĩyo ũgakuĩte-rĩ, karũgano gakaheo, nĩ ciana itihenanagia. Mwarimũ ũmwe wa rĩu kwĩna CBC akĩra ciana atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrĩ wa kũhĩtĩria, rũciũ ũgoka na okorwo nĩ nyanya ũngĩ na nyanya ĩmwe, okorwo andũ ũrĩa maigana wa nyanya ĩmwe, okorwo nĩ andũ erĩ ũgoka na nyanya igĩrĩ, okorwo nĩ atatũ, o ũrĩa makuĩte for a whole week. Rĩu ciana icio-rĩ igĩũka na mũthenya wa mbere ũrĩa warĩ na nyanya ĩmwe agĩũka nayo, rĩu ũrĩa warĩ na 10 na ũrĩa wa 5 o ũguo nginya 10. Na moka the first week akimwambia unasikia aje? Akimwambia hiyo siku ya kwanza uko tu sawa. Magĩũka mũthenya wa kerĩ merĩtwo makue from Monday to Friday. Rĩu mũthenya wa gatano-rĩ akĩmoria mũraigua atĩa? Ũrĩa warĩ na nyanya 10 ũrĩa nona ũrĩa ũgĩkuĩte andũ aingĩ noguo mũrigo ũkĩrĩ mũnene. Na rĩu nyanya ici ciambĩte kũra kana to rotten. They had started rotting. Kwarĩ na mũrukĩ mũru mũno thĩinĩ wa kĩrathi kĩu. Na akĩmoria ũrĩa wĩna 10 tiwe arakĩningĩrĩrwo makĩria. O ũrĩa wĩna nyingĩ noguo. O ũrĩa wĩna nyingĩ noguo aranyingĩrĩrwo makĩria. Koguo ũrĩa warĩ na ĩmwe nona ako ni kadogo but bado inanuka, wa pili hivyo. Na hĩndĩ rĩu akĩmera the same way you carry people, the same way you are not forgiving others. Hĩndĩ ĩyo andũ acio makwĩtĩirie, okorwo nĩ ciana icio, okorwo nĩ mũthuri waku, ona ũcio mũthomaga nake, okorwo nĩ mũtungatĩri. Rĩu nona okorwo wĩna kanitha-inĩ, wĩna andũ a wĩra, wĩna kũu nja, nona no wĩke mathabu ma andũ arĩa othe ũgĩkuĩte. Koguo o ũrĩa wĩna andũ aingĩ ũkuĩte, noguo mũrigo wĩnaguo mũnene. Mwathani agocwo. Na mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra you have to let it go. Praise God. Atĩ Mwathani nĩaratũririkania kana maũndũ marĩa aratũthomithia, you have to forgive and let it go. Praise God. Na hĩndĩ ĩrĩa wohera, there is a breakthrough that comes with it. Praise God. Na hĩndĩ ĩrĩa wohera, ona gũka kwambarania na Mwathani, gũka kũhoya, gũtikoragwo na pingamizi. Praise God. Nĩgũkoragwo there is an anointing that comes on the way. Na hĩndĩ ĩrĩa wohera mũndũ ũcio ũkũhĩtĩirie, there is a breakthrough that is on the way. No na hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ macio me maritũ o ũguo marĩ, the Lord is always near to those who are broken in the spirit. Praise God. Na maandĩko na magatũririkania in the book of Psalms, kana what are Psalms? Psalms 51:17, that the sacrifices of God, it is a broken spirit. And igacoka ikauga ati a broken spirit, such a heart the Lord will not despise. Praise God. Ona no ũkorwo wee nĩwe ũheanaga indo iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa kanitha, no ũkoretwo ũgĩkua andũ arĩa manakũhĩtĩria, arĩa makũhĩtĩirie, ũkoretwo ũtitikanĩtie maũndũ maritũ, ũkoretwo ũtitikanĩtie andũ na ũkaga na ũndũ ũcio wa kwaga kuohera andũ. But the Lord is reminding
forgive others. Yeah? Those prayers zinafikanga tu hapa, hazirudi ukajiboneke utale na breakthrough. But the moment you forgive, the moment you let it go, Mwathani niokaga kuhonia na niokaga, the Lord comes to bind those wounds. Praise God. Na ona ifukuileya Matthew 5:23, maandiko matwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũhĩtĩirie ũkĩte kũruta igongona haha at the altar, no ũririkane kwĩ mũndũ wĩkĩte atĩ ũhĩtĩirie, you should first go back and reconcile. Atĩ ũbatairwo wambe ũcoke ũhoe mũhera, na wacoka wahoya mũhera, you come back and give the sacrifice to God. Mwathani agoco, because the Lord wants to bless us. Mwathani nĩ arenda gũtũrathima. Mwathani nĩ arenda to take you to another level, but you first have to let it go. Mwathani agoco. Now, the moment you carry people, ndũkoragwo na ihinda rĩa, you don't have time to progress. Praise God. Tondũ o ũrĩa ũkuanĩtie rĩ, do you have time to progress? Ĩndo gũtinda ũgĩciria ũrĩa ng'ania nĩahĩtĩirie, ng'ania nĩarathikirio na ũguo. So you don't have, there is no progress, and there is no need to keep on ũkorwo ũgĩkate ũgĩkuanĩria andũ. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mark ithomo ritũ rĩa kerĩ, atĩ ũndũ wothe mũkahoya, and I know it is very hard at times kũhanĩra, tondũ ona ayuthi arĩa twĩnao rĩngĩ, you know, as a parent nĩ ũgũkorwo ũkĩigua ũũru wona ciana ciaku nĩ kũnyua, nĩ kũgaragara, na ũgakorwo na ũndũ ũcio wa gwĩka atĩ, wa kwaga kũmohera. Then at other times nĩ ũgakorwo wĩna ngoro ĩyo nditũ. It's not always easy to forgive. Ona no ũkorwo ũrakarĩte nĩ ũndũ wa mwana waku amepata mimba, alafu mwenye mimba ashasema si yake, si mtasikia vibaya. Kwa wewe mũciari ũgakorwo na ruo rwa okorwo nĩ ta mwana waku, ũgakorwo nĩ ũrarera ciana, you know, no ũgakorwo na ũndũ ũcio wa kwaga kũhera. But the Lord is reminding us today that we need to forgive and let it go. Praise God. Na ifukuinĩ rĩu rĩa kerĩ tũgũthomagĩrwo that whatever you ask for in prayers, atĩ ũbatairwo gwĩtĩkia you have received it. Na no ũkorwo ngoro yaku ĩkumanĩtie, but the Lord is telling us that ask and it shall be given unto us. Atĩ wamwĩtia ngoro ĩyo ya kũhanĩra, ngoro ĩyo ya to let it go, that he will give it unto you. Praise God. Atĩ nĩagũtũhe ngoro ĩyo ya gũkorwo ũkĩohanĩra. Na maandĩko magathiĩ na mbere magĩtwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo if you hold anything against anyone, you need to forgive them, because your heavenly Father nĩakuoheire. So this one kana maandĩko maratũririkania that forgiveness, it is a command, kana kuohanĩra nĩ rĩathani. Tondũ ona the Lord's Prayer ĩtũtugaga ũtuohere mehia maitũ twarĩ ithuĩ tũhaga arĩa matũthũkanĩtie tu. So who are you that you should not forgive? Mwathani agoco. So you need to let it
And when you let it go, the Lord will heal you. Praise God. Now, I want us whether my youth, my ends, because he needs a breakthrough in our lives. So I need you to reflect. Kananenenda utuweke wa kumeditate. No, osio ofatayo kuohera. Who is that person that you need to forgive?
and you need to forgive them. They're brother-in-law wako ukoretwo mukuanĩtie tondũ nĩamũteire nĩamũtiganĩirie. The Lord is calling you to let it go. Atĩ nĩarenda ũkorwo na ihinda rĩu rĩa gũteanĩria, ũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kuohera mathĩna ũcio waku ũkoretwo ũmũkuĩte for so many times. Ũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kuohera ona ciana ciaku icio ũkoretwo ũcikuĩte for so many days. For the Lord to bless you and to give you a breakthrough. Rekei tũhoe. Ao Mũthingu, nĩtwoka mbere yaku twĩnyihĩtie. Lord, how we pray that you may give us a broken heart, that you may give us, Jehovah, King of glory, a heart like yours, my Father. How we pray, it's not easy, God, but how I pray, Lord, twĩkaga kũhe o ũmwe witũ Mwathani kamweke to let it go and to forgive others, because you need to use us in a mighty way. You need to have a breakthrough in our lives, Jehovah, King of glory. But you're telling us and you're commanding us this day, Jehovah God, that we need to let it go, my Father. That we need to forgive one another, my Father. How I pray, Jehovah, King of glory, that for your people, Jehovah, King of glory, that they will forgive, my Father. May you heal them, Jehovah, King of glory. Father, them, Jehovah, King of glory, who are feeling, Jehovah God, down in the spirit, Mother. How we pray, Jehovah, King of glory, and we offer, Jehovah, King of glory, this day, Jehovah God, a sacrifice, Jehovah, King of glory, of forgiveness, Jehovah, King of glory. No matter Mother, such a heart, Jehovah, Mother, you will not despise, my Father. Lord, today, dear Mother, oh my wito, and they know how to guide the Kaimori na Kairomude to a honor to a socket.
Muri oku. Sikika ingine kana tu yo hamwe. So far, ni mbona ni mwana ya kana. Ekwela. Ndio mtu anasikia na sisi tunasikia maono. Na leo watu siri ya de matikio da godo ma. But I want to take this opportunity. Gushokeria ngabo andũ acio othe. The team ĩrĩa ĩgũthoma Bibilia ya Gĩkũyũ, you did it well. Mũtongoria, I salute you. Ũciria nĩ ũkũrega ndakora wĩguo mũno hatirĩ handũ wahĩtia nĩtũkwenda gũcokia ngatho. Jane, thank you mũno tondũ nĩwageria mũno no handũ Emmanuel wakwa. Koguo tũhutagio na Gĩthũngũ kũrĩa kũngĩ na Gĩkũyũ kũrĩa kũngĩ na Gĩthweri no ithe no tũkĩiguaga no nĩngwenda kuga rĩrĩa mwagĩa na service angĩkorwo no ũhote kwaria Gĩthweri gĩothe ũkĩiguo nĩ Gĩkũyũ gũkũ gũtirĩ andũ matangĩigua Gĩthweri kana itoguo koguo akorwo wĩ conversant na Gĩthweri mũndũ no ahunjie na Gĩthweri kĩrĩa gĩgĩkorwo nĩkĩo kĩritũ mũno gũtongoria nĩguo kũritũ tondũ tũtigũkĩmenya gũcokia no Kiswahili kiko sawa but overall the service was just good. It was just wow. Because you know muri atemuri adangu na muri atemuri omuri muri amali you looking good and I'm proud of you. Na leo turake na tondũ wa kwenda rĩrĩ harĩ rĩrĩa rĩa kũnenganĩria kamũtĩ tondũ ihenya rĩa kũnengereria kamũtĩ tũtikorwo twĩ timu njoke njage mũndũ wa kũnengereria kamũtĩ so you get disqualified. So ithuĩ nĩtwakena mũno nĩtuona hena tũranengereria kamũtĩ njuire service ya Gĩthũngũ for us we are near the exit than the entry. Na hivyo tondũ mwĩngĩrĩinĩ mwende na mkae si mwende halafu mtoke nĩ kũingĩrana na gũikara koguo we are very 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 grateful from ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩndĩgũkena na nĩngũcokeria Mwathani ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ kanitha nĩmuona twĩna potential tũngĩkorwo tũtarĩ kũkanitha no ũtongorio no ũhunjio kana ithuguo koguo tũthiĩ na mbere kũmaencourage na twĩtĩkĩre gũthiĩ tũkĩmaheaga opportunities nyingĩ na mũtigatete nĩgetha tũnanjĩre the talents that are there. Tondũ na ithuĩ twĩkuo nĩ ũndũ wa opportunity ĩrĩa twaheirwo korwo tũkĩheirwo opportunity we would not be where we are. Na Ngai amũrathime our sons and our daughters, we are proud of you. May the Lord continue blessing you and watching over you. Mũkiumagara na mũgĩcoka mũgĩcaria kũndũ kwega gwa gũthiĩ ũkai gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkuo kuonekaga maũndũ mothe mega twĩ hamwe koguo mwĩtĩkĩre gũikara gũkũ na mũkindĩrie gũkũ tondũ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ na kĩrathimo. Kanitha wothe tũrũgame na igũrũ. Hawa mwega na mwĩiguana nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ we Ngai ũrĩ mũrathimani na ti-itherũ Mwathani nĩũtũrathimĩte na nĩkĩo tuonete kĩndũ gĩa gũka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ ũndũ wa kwĩyendera kuma mĩthithũ-inĩ ĩrĩa ũtũhete. Nĩtũkwenda gũkũhoya nĩgetha wamũkĩre irio ici Mwathani twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ itingĩringana na irathimo iria tũrathimĩte nacio no nĩtwaciheana kuma mĩthithũ-inĩ ya ngoro citũ twĩna wĩtĩkio atĩ nĩtũruta wĩra mwega Ngai ũrĩa ũngĩgocithia rĩĩtwa rĩaku na twakũhoya nĩgetha Mwathani iria tũtigithũkanĩtie na ici Mwathani wĩtĩkĩre ituĩke mbegũ ĩkũgwa tĩĩri-inĩ mũnoru nĩgetha ĩciare maita igana nĩguo tũtikanage cia gwĩka maũndũ marĩa me maitũ cia kũrehe kĩgongona-inĩ ona motungata marĩa mangĩ mothe Mwathani ũngĩtũhea. Tũkĩrehe indo citũ tũteithie kũruta ngoro citũ ituĩke magongona me muoyo na magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku. Toguo atũririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ igongona cia Ngai nĩ roho rĩa mũthuthĩku ngoro ĩrĩa ĩherete we Ngai ndangĩmĩira.
tũhe ngoro thũthĩku na ĩkwendaga nĩgetha rĩrĩa twakũhoya ũgatũiguaga ona ũgatũrathimaga nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Kĩo ici Mwathani ũciamũkĩre na ithuĩ tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu ũhoreru wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona ake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwega mũrathima na mwĩkĩrĩra nĩgetha mĩki njega ya thayũ na Mwathani amũtongoragie mũkiumagara na mũgĩcoka mũtũũre mwĩtũũrĩre. Rĩu gĩathĩ gitũ nĩ gĩa Sunday. Ĩĩ wona twarĩkia Sunday cia Gĩthũngũ aciari mũtikamoke. Tũkagĩa na ikombe rĩa cai na ciana ici citũ tũnyuanĩre cai hamwe. Tukiamũria wa Sunday cia ũmũthĩ arĩa mekũnjiguaga kana makagĩa